Uhoro wĩgiĩ gĩkuũ nĩ ũhoro wa kũguoyohia ũrehaga maithori maingĩ ona macakaya maingĩ thĩinĩ wa ngoro ya arĩa matigĩtwo. No ruo rũrũ kwĩragwo rũtiguanagĩrwo nginya rĩrĩa we mwenyewe ũgagĩkorwo ũtigĩtwo nĩ mwendwa waku. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete kũndũ kũĩkaine ta Kahawa Wendani tũkorwo tũkĩaranĩria na amwe arĩa makoragwo magĩthondeka mathandũkũ maya na oho gũkorwo makĩmendia. Tũkorwo tũkĩaranĩria nao matwĩre hihi ũhoro ũyũ wa gũkorwo makĩendia mathandũkũ ũrĩa makoragwo makiũtwarithia na mbere na ũrĩa onao makoragwo makĩhutio thĩinĩ wa ngoro ciao rĩrĩa maragĩkorwo makĩenderia arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Reke tũkorwo tũkĩaranĩria na mwendia wa mathandũkũ maya atũtarĩrie maingĩ megiĩ wĩra ũyũ. Turanyitwo ũgeni nĩ mũthuri ũĩkaine ta Josephat ũrĩa nĩ mũturi na mwendia wa mathandũkũ maya agĩtũtarĩria ũrĩa makoragwo magĩthogorana mathandũkũ kuona o ithandũkũ rĩkoragwo na mwakĩre waguo ona mũgemerie waguo. Haha agatwerekeria harĩ ithandũkũ rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ iritũ mũno makĩria na rĩrĩ nĩ ithandũkũ rĩa twana tũrĩa tũnini. Josephat nĩ aratwĩra mathandũkũ maya nĩ makoragwo na marĩtwa mamo kũringana na rĩrĩa magĩkorirwo magĩakwo. Oho nĩ aratũtarĩria thogora ũrĩa mathandũkũ maya maumaga na ũũ nĩ kũringana na mwakĩre wamo ũndũ ũmwe na mũgemerie wamo. Ithandũkũ ta rĩrĩ ũrona haha nĩ 85,000, rĩrenda 45,000. He maingĩ matarĩ haha no mo marathondekwo. Ta rĩrĩ rĩa 35,000, 25,000, 12,000 ũguo. Koguo ta ũrĩa watũtarĩria haha mũndũ angĩũka ena ũhoti kũringana na ũhoti wake nĩ akuona ithandũkũ rĩa gũthika mũndũ ũrĩa endete biũ. No nginya ũrĩona. Weka no komana biũ kando komana no nginya ĩkĩrĩrwo tondũ ĩyo nĩ requirement ĩmwe gũtwara ithandũkũ moca. Haha Josephat agacoka akandarĩria thĩinĩ wa mathandũkũ maya harĩ kĩndũ gĩa bata mũno na kĩrĩa gĩkoragwo nĩ kĩa mbere kũrorwo rĩrĩa ithandũkũ rĩratwarwo thibitarĩ, na ĩno nĩ pillow ĩrĩa mũkui akoragwo agĩkomera rĩrĩa agĩkorwo agĩkĩrwo ithandũkũ-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũyũ arĩ ũmwe ũrĩa andũ aingĩ matakoragwo makĩmenya. Thutha wa gũteretanga na Josephat arandarĩria ona thengia wake gũkorwo akĩruta wĩra wa kwendia mathandũkũ onake nĩ akoragwo akĩhutio thĩinĩ wa ngoro yake mũno makĩria rĩrĩa arenderia andũ aingĩ mathandũkũ maya, kuona onake nĩ mũndũ na no ahutagio mũno makĩria rĩrĩa kuona customer magĩũka na haha makinya makambia gũkorwo makĩmũhengera ndeto ya ũrĩa mwendwa wao aragĩkorirwo akĩhurũka. Ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ nĩ ũhoro ũafektaga andũ mũno makĩria, no nyende tũtarĩrie atĩ we wĩ ta mwendia wa mathandũkũ rĩ, hihi nĩ ũkoragwo ũkĩafektwo emotionally rĩrĩa ũrakorwo ũkĩenderia andũ mathandũkũ? No njuge ta rĩu ũngĩrora mathandũkũ ma ciana nĩ makoragwo na kĩeha mũno tondũ mũndũ oka haha nĩ egũkũhe story ya mũndũ wao ũkaigua wahutio. Amwe nĩ ndĩmaribaga tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũgũbuataga ona mathiko mathira ũgakĩmatũma handũ mangĩ ona counselor.
Na tondu wira wa kwendia mathanduku ni wira utendetwo ni andu aingi, aria angi makionekana kwaga gukorwo makiuhimbiria, ni ndirendire gukinyira menye gitumi kinene kia Josephat gukorwo akiambiriria wira uyu, na muno makiria family undu umwe na andu a nyumba yake na arata magikorirwo makihimbiria wira uyu atia. Hihi niki gia kuguciria kwambiriria biacara ino tondu ino ni biacara imwe ya kuguoyohia muno makiria? Basically ogirora location ino twi hakuhi na KU na KU funeral home is just around. Kwina funeral homes ingi ciukite ta Montezuma, Kabati, onakorwo iri o kunene, no the main kiria tu yatumire tuka choose location ino ni kiria KU. Ndwari na guoya tondu nwamenya gukorwo kiendia mathanduku na uyu ni uhoro wigie gikuri. Ndwari na guoya ucio wa ataringi hihi ndambiria kwendia mathanduku andu makugua ati arata akwa family? Asa tondu ndakire o carpenter ni ndurite indo mariri ite, no riu ngiona kuringana uria maundu marathie ngi switch tondu na ici no tuciite furniture. Kiria giatumire u switch ri ni kuona ta wonire kwina scarcity ya wagi wa mathanduku area ici, kana niki giatumire u switch sasa? Ndio 2010 gutiare na mathanduku, yani kundu kuingi, koguo ndio wira tuge wari mwega. Mwenyende tutariria atiriri, thutha riu wa gu switch na ukiambiriria wira wa guthondeka mathanduku ri family yaku na arata moireire wira uyu uhana atia? Mbere ni mauhurite, no riu maikaranga makimenyera na makiona ni gacira kega ga biacara. Ona kuhana uguo Josephat ni arandariria kuona uyu no wira ta uria ungi, onaguo ndwagaga mathina maguo ta kwaga mbao cia gwaka mathanduku maya, kwaga kuhimbirio ni andu gatagati ka mangi. Challenges ni iria cia kawaida, to indo ta mbao gu source norona indo irathie ikihaicaga thogora. Challenge ingi ni unyihu wa mbeca, to tariu wira-ini ta uyu tunganaga na andu mithemba yothe, kwi mundu wi iguru, kwi mundu wi thi, kwi mundu utari kindu na nio arenda guthika mundu wao. Andu acio othe no agiriirwo maiganani, no nginya umenye uria ugwika nigetha uyu utari kindu ri nake atigire ni ahe mwenda wake send off njega. Koguo nayo no nginya chip in kone kindu ta prices cia maguta cio nayo cio ni challenge. Urona uria marathi no turagipambana. Mathanduku maria wanendia ma bei ya iguru muno, wanendia mathanduku ma bia cigana na bei ya thi muno ari bia cigana? Bei ya iguru muno ri riri ithanduku ndaheanire, muthuri ndaheire ithanduku kuma na ngoro yakwa, gwiciria riu nirio ithanduku ria goro muno ndanendia. Mwiroreri ndinarikiria hau, indi niguo gwikira uhoro uyu mukonde na kumenya maingi megie mathanduku maya, ndiroire thabari ndirathie ngina mwena wa Huruma guku ni Juja Road, kuria mathanduku maingi makoragwo magiakirwo, na ndiragikorwo ngicemania na aki a mathanduku maya hamwe na onjoria angi, na maragikorwo makititirithia uhoro uyu na uria makoragwo makiendia mathanduku maya. Mwiroreri riu ni twarikia gukinya mwena wa Huruma guku ni Juja Road, kuria gukoragwo gugithondekerwo mathanduku maya ma aria makirikitie guthie guikara na mumbi wao, na nitugukorwo tugikiaraniria na amwe aria makoragwo magithondeka mathanduku maya aria magikoragwo makiendia, na amwe aria magikoragwo magigiteithiriria family gukorwo magigitwara mwiri wa endwa ao nginya haria thabari yao ya muthia ikoragwo ihariirio gukorwo makihuruka. Hamarito makwa njitagwo Alice Njeri kana nyina wa Ngeci, no ni wira ta uri ungi ari undu ungi na ngondo tutariria tiri wira uyu ri urutite wambiriirie ri urutite kwa ihinda rigana atia? Aya ututaririe gathabari kau. Wira ndingia makiria ma miaka 17 ndutite wira uyu, na wira uyu ti muyu to niguo heagira ciana ciakwa mutu na niguo thomithagiria ciana, na mabataro makwa mothe maumaga haha, ni tondu ona ria mundu akuhoera wira wake ri ukiona ni hoyagira uyu wakwa ndona ndagithii kanitha gicunjĩ gĩa 10 ndutaga wira-ini uyu wakwa, koguo wira ni wira.
tutarĩrie atĩrĩrĩ rĩrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ rĩ no wambe ũtũtarĩrie gĩtũmi kĩa wambĩrĩrie wĩra ũyũ na bamĩrĩ yaku moereire wĩra ũyũ ũhana atĩa? Wĩra ũyũ nĩgetha ndĩwambĩrĩrie rĩ nĩ njuge mbere ndambĩte kũruta hũka taũni ndĩrutĩte wĩra wa hũka mũno mũno makĩria ma mũno na hĩndĩ ĩrĩa ndonire ciana ciakwa nĩ ciakĩgimara rĩ nacio ndĩ mwana o harĩa nyina akĩrutĩra wĩra no ho nake agĩkorwo arĩ o hakuhĩ nake ngĩona tũraruta wĩra ũndũ ũmwe nao ngĩona mĩgucĩrĩra tũragucanĩria na kanjũ kũrĩa rĩ na ciugo iria retanwo kũrĩa nĩ hũka rĩ ngĩona ciana ciakwa nĩ igimarire rĩ nĩ to nginya ndĩkĩmeherere ngiuga njuke ngĩũria Ngai andeithie wĩra wa kwambĩrĩria gwĩka o niĩ mwenyewe ngĩciria ũhoro wa wĩra wa kwambĩrĩria wĩra wa mathandũkũ na rĩrĩa ndambĩrĩirie nĩ mawĩra ũyũ warĩ o mũritũ tondũ wĩra ũtarĩ waruta nĩ wamenya wĩra ũcio nĩ wambaga gũkũhe hendeki mũno rĩrĩa ndambĩrĩirie kũruta tondũ rĩu nĩ wĩra wa hũka ndũĩ akorwo nĩ matunda ũrendia wonaga mũndũ nĩ oka na kĩbao ũkamwenderia 50 ũkamwenderia no ithandũkũ nĩ wamenya rĩna mbeca nyingĩ na rĩu nĩ wamenya na nduka ikĩrĩ o nyingĩ no nginya ũkona arĩa wakĩgũra customer no sawa ndambĩrĩirie kuona wĩ mũritũ no rĩrĩa ndonire twambĩrĩria kũhũthahũtha ndambĩrĩria kũmĩakoria na customer rĩ ngĩona wĩra wakwa nĩ wambĩrĩria gũthiĩ na mbere na ngĩona wĩra ũyũ no ũnjagĩrĩire. Bamĩrĩ na arata makuerera atĩa wambia wĩra wa kwendia mathandũkũ? Nginya bamĩrĩ mambire kũmaka makĩrigwo ũndũ ũcio ndaruta na kuna gwitũ gũtirĩ mũndũ wambĩrĩria wĩra wa mathandũkũ rĩrĩa niĩ manjũririe ndamerire ĩhĩ niĩ kũringana na ndĩrona hau njikaraga tondũ hau kwanza mbere ndambĩte gũikara handũ harĩa ndaikaraga mwena ũrĩa ũngĩ wa barabara jirani yakwa rĩu niĩ ndariganĩria na nyũmba ya mathandũkũ nĩ ndonaga ũrĩa andũ maroka makaruta mathandũkũ rũcinĩ ngĩũria na wĩra wanga no ũhote kũhe mũndũ mbeca rĩu nani ngĩkĩambĩrĩria hau na nĩ ngĩona wĩra ũcio wakwa ti mũru maya ndambĩrĩirie nĩ nyonete wĩra ũyũ tondũ nĩguo njĩkĩire maũndũ manene tondũ akorwo nĩ mũciĩ wakwa nĩ ngĩrĩ na mũciĩ wakwa wa gũikara na nĩ ngĩonete ũtũ maũndũ tũngĩ kĩkĩte wa Alice Njeri nĩ mwendia woma wa mathandũkũ gũkũ mwena wa Huruma na ũrĩa hau gabere arĩ hũka mwena wa taũni na arandarĩria wĩra-inĩ ũyũ aũrutĩte makĩria ma mĩaka 17. Njeri aracoka agatũtwara thabarĩ na gũtũcorera o bei ya mathandũkũ agĩtwĩra o ithandũkũ na mũigana waguo mũmbĩre waguo ũndũ ũmwe na mwakĩre waguo nĩguo ũrehaga ngũrani gatagatĩ ka wendia wamo kana bei ĩrĩa makoragwo makĩmendia. Mathandũkũ ndũĩ nĩ tuge indo ndũĩ iria igĩthiĩ ikĩongagĩrĩrwo kũringana na indo iria igĩthiĩ cikĩongereirwo nĩ tuge mbere mathandũkũ nĩ wendagio na ithandũkũ rĩa 5,000 no rĩu thaa ici gũtirĩ ithandũkũ rĩa 5,000 rĩu nĩ tuge thaa ici ithandũkũ rĩrĩa raithi mũno nĩ rĩa 10,000 na ũcokete ũguo nĩ ũcoka ũkona nĩ wendi ithandũkũ rĩa 325 ũthiĩte ũguo nĩ wonaga rĩngĩ nĩ wagũra ithandũkũ rĩa 30,000 nĩ ũthiĩ ũkaigua rĩu mũndũ arenda ithandũkũ rĩa goro rĩngĩ nĩ wakinya rĩngĩ nĩ wenda ithandũkũ rĩa 70,000 no ũcio no Ngai. Difference ya ithandũkũ rĩa 10,000 na ithandũkũ rĩa 70,000 rĩ difference ĩkoragwo ĩrĩ kĩ? Difference nĩ harĩ nĩ tondũ mathandũkũ maya marũgamĩte harĩa rĩ macio nĩ ma 10,000 rĩrĩ twenyitĩrĩire na inyuĩ haha rĩ nĩ rĩa 8,000 rĩrĩa rĩrĩ thutha hau ũguo rĩ ithandũkũ no rĩendio na 1,090. Hihi nĩ mathĩna marĩkũ maumanaga na wĩra ũyũ mũno na makĩria gũkorwo wĩ mũtumia? Njeri arandarĩria onake no akoragwo akĩhutio mũno makĩria rĩrĩa atumia maroka gũkorwo makĩgũra mathandũkũ na mũno makĩria mũndũ angĩkorwo okĩte kũgũra ithandũkũ rĩa mwendwa wake. Thikũ ici rĩ na nĩguo kũhana ti ta tene tene gĩkuũ nĩ gĩatigĩrĩtwo mũno no rĩu thikũ ici nĩ wonaga andũ monaga tarĩ kawaida tondũ no mĩa gũkoma na koroka no kĩama kĩa Ngai no ihinda rĩa tene kũngĩigua kwa mũciĩ fulani nĩ ũkuĩtwo kana mũndũ mwana thoma nake kana mũrata ũĩ ũndũ ũcio nĩ wakũingĩraga nginya ũkagĩa na kĩguoya mũno makĩria ma mũno no rĩu andũ nĩ mathomire na makĩingĩra makanitha mũno rĩ na makahunjĩrio rĩ makĩmenya kwĩna Ngai ũtũũraga igũrũ atĩ Ngai agethaga mũgũnda wake o ta ũrĩa ũthiaga mũgũnda waku ũkaiga akorwo nĩ mbembe ũgethaga mbembe ũrĩa ũrenda koguo hau nĩ gũkinyaga handũ tũkoga tũtikũruta Ngai mahĩtia nĩ tondũ agethaga kĩrĩa kĩmwĩgie nĩ tuge nĩ tũkoragwo namo tondũ na ithuĩ no tũkuagĩrwo mĩciĩ itũ no tũkuagĩrwo tondũ ta rĩu ũguo last year rĩ rĩu baba witũ nĩ akuire nĩ ũndũ ũcio no wanguire
na riu ngicoka kuona ndirakanga mwere ithanduku handu ta haha ri ithanduku ona ngicoka gukanga ona ithanduku ni ngathikire baba itu nario ri no ndirikanaga no ngacoka ngera Ngai tondu ugethete kiria gikwagiriire ri njehereria meciria macio ngoro-ini yakwa hoka njiganirite ta andu aria angi ona ni hokaga mundu haha aroka kugura ithanduku ringi akurirwo ni muthuri wake ukona aroka ona ithanduku agaikara hau akambiriria kurira riu nuona ukageria kumuhoreria ukamwira ciugo cingimucokia thayo ni tondu gikuo guti mundu kiendete na tiga ni gukagiukaga by the way na tiga ona andu mangihitania tu nona na micini yahitanirie muno ona ta mungihitania na kazini yaku kana mungihitania na brother yaku ko ni kurio gwaku ngiuga Ngai amuturie muoyo umuonage ona muri uthu nake na hihi tondu o wira ni uri mathina maguo nitucokete tugacemania na umwe wa twarithia a ngari cia gukua miri na agatutariria ona wira-ini uyu wao rimwe no ukoragwo uri thi. Amaretwa makwa njetagwo Ruka wa Cira wa Mwangi ndi muhuri biashara wa haha Huruma nyendagia mathanduku nduka iri haria itagwo Rafiki Funeral Services na ngari ici itaga Rafiki Funeral Services. Okay. Haya. Kwa ihinda riri tukoretwo na challenges, a lot of challenges, especially mĩena-inĩ ya transport. Tondu akorwo nĩ customer matiretikira kuruta mbeca iria ciagĩrĩire. For example, bei iria marĩhaga tene no mararĩha thaa ici matirenda ku understand maguta nĩ magĩire goro. Na secondly ona wĩra mwenyewe gũtirĩ tondu ta rĩu ũngĩrora o kũndũ wathiĩ ndũraga ngari ici, makanitha nĩ magũrire ngari, welfares ni magurire ngari kwa ntrako na challenges cia wira kona artist tene twathiaga mawira maingi ukakora kuma Tuesday kinya Saturday we wira nowadays urakora rathi kawira kamwe tu either ga Friday na no bahati koguo na njira nguhi gutire wira ihinda riri ugo wauga gutire wira ri ungiringithania na matuko ma tene ri niki ureciria gitumite gukorwo gutari na wira meciria makwa manene gitumi kia gitumite wira witu thie thi ri ni ati andu aingi ni mecirie mawira maya ta makona mbeca koguo everywhere you go urakora kwina mathanduku na kwina ngari o haria hothe wathie kwina mathanduku na kwina ngari ugakora ithui andu aria twi Nairobi ri ni turapungukirwo ni mawira tondu na mundu akwira Nairobi ara transfer ugatwarwo hakuhi na mucii ni undu wa economy uria rihana niguo andu mahote gwibanga mena hau hakuhi na mucii. Wachira arandariria imwe cia itumi iria itumite wira wao korwo githie thi ni wuingi wa kambuni cia guthondeka mathanduku undu umwe na ngari cia gutwara miri kuria ibatie gukorwo igitwarwo. Ina indo 12 mwiri naguo tukuagira haha thiini ni kanyamu ikorwo hana storage ni gukora hena machine hena tent na hena indo iria ciothe ikibataranagia thiini wa wira koguo niguo ngari ino itukoragwo hana. Koguo ni mugukua mwiri na ithanduku na mucoke mukue andu either ni family. Andu a family members maiko me hau. Wow. That is very nice. Mathina maya makaingi mundu acemanagia namo haha muno ri ni haguka mundu wina kiongo kiuru nioka ni tuge tau nioka ni aiga thanduku ni aiga deposit acoke athi oke na ungi ucio ungi nake wi thanduku riri ti riega ona na that means they go sagurite ithanduku ria 20 na riria arona ni riega ri ni ithanduku ria 30 riu ni ona akirehe thina arauga we arenda ithanduku riri na wamurongerere mbeca arambia gukuria ta kwenda tofauti ithanduku riri na riri aniki no no igua mana thogora tofauti ugakinya kumuiguithia mukomwana ta mukuhitania no ndagika ya mwisho ukamuiguithia na akaigua kana hakagia no ngima ri orona ake akamura kondiriri urenda ri tuke mbeca turikuwe riri to nikio tutana sagura ithanduku riri riu ukona ndugiona tora tari kumuheni uramuheni kwana tuika na uria andu maugaga kuringana na mwaka hena mweri uria andu makuaga muno ndiwe kana ninyo ni noticaga biacara-ini yanyu ati hena mweri andu makuaga muno na hena mweri andu matara he mweri andu makuaga muno na kuri mweri andu matakuaga muno tondu nie nyonaga mieri no undu umwe tondu tariu hindi andu magikua muno hindi ya corona hindi yo ni atukinyire na ithui enyewe twendia mathanduku tukaigua ngoro citu ni ihehenjekete tondu mundu ucio uramwendire last week ukiri na wiki ingi uramuona hau ukona mundu no ndiramwendeirie ithanduku ukaigua mundu ucio wake arakure ni corona ucio ungi nake arakomete thibitari ni imagine ukendiria mundu wa nyumba imwe mathanduku ta matatu no igoro nawe ona ukiendagia na kono mbeca no igoro ucio uri ona guo thiini wa ngoro yaku
na rĩngĩ we acoka kũringana na service ĩrĩa wamwĩkĩire tondũ angĩ mũndũ acokaga handũ kũringana na wamwĩkĩra service nĩ wamũhe ngari nĩ wamũhe ithandũkũ ndereba nĩ akũhe mũndũ mwega nĩ athiĩ mathikana na amweterera na mahe ihinda rĩa gũikaikara korwo nĩ kũrĩa na kwĩharĩria rĩu ũkona mũndũ ũcio nagĩũka hau rĩ aroka nĩ ihinda rĩrĩa ũramekire ũguo thikũ ici tiona atĩ kũrĩ mweri wa gũkuo mũno aca ũhoro wa kũhinga ndũrĩ wa njũka tondũ naguo kuo nĩ kũrũgamaga ta rĩu nĩ kũrũgamu no noguo kũhingũka rĩrĩa ndakinya hau ngona atĩ no ũhinge aca. Ibuku itheru rĩa Ngai riugaga gũkua no mũhaka tũgakua, nayo njĩra ĩrĩa njega ya gũthiĩ matu-inĩ no kũhetũkĩra gĩkuũ. Nao andũ aya makoragwo makĩendia mathandũkũ maraiga rĩrĩa ithandũkũ rĩ haha ũguo ĩno ĩkoragwo ĩrĩ o mbaũ ĩndĩ rĩtuĩkaga ithandũkũ rĩrĩa rĩarĩkia gũkorwo rĩgĩkĩrwo mwĩrĩ. Ndũgariganĩrwo gũthiĩ na mbere na kwĩrorera gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a ĩndĩ nĩ tũkĩrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũharĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.